turihe thiri ucio na tuigue ruo rwa gikeno kiria tuiguaga hindi iri ngi kiuria ngoria thirikari no ya Kenya Kwanza igĩuka kuoya yoigire ati yakorire ona ti yakorire gutire ario ateti matetire nani no aciwane nacio mararwa na kuguguo makiuga ona thiku cia muico mbeca ciokire gikuo na ndege igikuo tari ucio athia na mbere ucio ari njira imwe ya gugika ati ya gukihoya kura na gukire njira ya gutuma nigetha makioe thirikari undu wa mbere thirikari tikuoya yoyaga ni transition yokire mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ihinda riake ni riakinyite ndeka campaign ati nigetha we akorwo aikarite au ndaresistaga koguo ni kwena transition na president uria twinake president Ruto currently ari deputy president Gachagua na aria me thirikari no mari ku koguo ti kuonania ati ta thirikari ire yaremetwo uria yekite iri ari with the little resources kana kiria kihori ni ahota kuheana priorities ikamenya ona tukionake tutu tunini ri tukwamba tugeka positive ri tugatwara kuria na gukombo no goikomba gutondu bũrũri ndũngĩgĩthiĩ ũtegwĩkomba no gĩkĩrĩaga mathirĩ mayo rĩu kĩũria ndĩroria atĩrĩrĩ iria tũrakomba tondũ nĩ tũkombete nyingĩ mũno rĩ nĩ iroka ikahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha wanji kũrĩa icagi-inĩ ũguo ndĩraigua akĩnegena ũguo kũndũ guothe akorwo agĩthiĩ maũndũ make magĩthiĩ wega nĩ irahũthĩrwo wega koguo icio ti atĩ kũ shift blame kuma nginya haha ũguo ũkĩoya thirikari nĩ wamenyaga woya thirikari ihianona na mosu ona akĩrĩ oro nayo koguo nĩ gũikara let me go a little bit back there twarie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kibaki agĩũka kuoya thirikari ĩno from former regime ya Moi Kibaki mwenyewe okire na ũgĩ wake tondũ ta mũndũ mũthomu na akĩrehe technocrats mĩaka ya mbere 5 tukigwa maundu moka mambatite mokite wega tugioka muico-ini economy ya Kenya okite yakorire kindu kiega muno na no tura enjoy ona riu mabarabara ya meku maya marathi guthira tondu matiki maintain ago matikaga atia within 10 years Kibaki ne hotete gwika atia gukuria economy ya bururi uyu when Uhuru took over na yetagwo Jubilee na mbira giuka TNA coke giuka Jubilee niguo agithire magithiete uguo makimanejaga mundu ungiona kire kinini urona nikiogeragia kumanage ukamenya ndiraruga tuirio tunini no kana gothe nigegwika atia nigekuria tugathie tukona tuothe ni twahuna tutingenegena no rirugire irio ciarĩo ni kimwana gike na muiritu uyu twana tutu tungi tutiri turaria ndungiuga ati andu roiga all right so koguo ndirakiuga atiriri ni tukwenda kurora bururi ukuri ororete alright kitwabe tuthie kuria jawa cikaro cia bunge tunyitane na mwandikitwo wa mohoro Njenga wa Wambui nigetha tutaririe uria riera rihana kuria gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi ona hihi guthiururukiria bunge ya gĩbũrũri Njenga wa Wambui akona nyamukira maundu mahana atia mwena ucio wa bunge gatho muno makiria gitonga wa Wambui twi haha uguo nja wa bunge ino ni barabara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ nginyagia kũrĩa uguo mwena wa bunge ni tuthiũrũrũkĩte mĩena ĩtiganĩte mũciĩ munene wa Nairobi tukirora ũrĩa maũndũ mareiga kana ũrĩa maũndũ mahana hoka ni ũgitĩri ririkana ni gukoretwo na ibandĩko thĩinĩ wa nenda iria ikoretwo ikiuga ni gukorwo na mũrũrũngano ũhoro witũ kana bata witũ gũkũ ni gukorwo tukikirora ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere makĩgariũraga na tũrĩa ũrona thĩinĩ wa mbica yaku mwĩroreri wa Inooro TV maabitha a borithi ni marĩkĩtie gukorwo magĩgĩtũmwo thĩinĩ wa kona itiganĩte cia mũciĩ munene wa Nairobi na ta haha ũguo njĩra ĩno ya Parliament Road kana barabara ya Parliament kana ya bunge ni harĩkĩtie gukorwo hakĩhingwo gũtirĩ ngari o yothe irakorwo igĩtĩkĩrio gukorwo igĩkĩhĩtũka kuona haha niho President William Ruto gukorwo agĩkĩingĩra mathaa-inĩ ma 8:30
ni urona andu matereba mamwe makigeria gukorwo magigiuka haha ugu makiuga marenda gukigera haha no matirakorwo magitikirio na guthiururuka gwitu mena itiganite mucii munene wa Nairobi kiria turona ni maabitha gathe itiganite aria maraikorwo magigithiururuka makiriunga guku makiroraga uria maundu meigite maya mothe ari gutigirira ati kwina thayu na mihango ya muthenya wa umuthi ni yakorwo igikihinga kana ni yakorwo ikirika uria kwagiriire thaici ugu ni turona riu aria makoragwo kana badi iria ikorwo igikinyita ugeni President William Ruto ni ranjia riu gukihariria kuona uria mathaa marathi magikuhagiriria noguo nake gukorwo agikigera haha mathaa-ini macio no ni tugithii na mbere tugithiururukaga miene itiganite thiini wa mucii munene wa Nairobi no uririkane mururungano uyu wa umuthi uria urerikana waya gukorwo kihanika kuringana na Inspector General wa borithi kana munene wa borithi Douglas Kanja ni arakoretwo akiruta marua hwai wa ira na arauga ati mururungano uyu ni mugaru na watho amu matirakoretwo makiamukira marua thiku igiri mbere ya muthenya wa umuthi makuga kwina mururungano niguo maabitha borithi makorwo makihariria makorwo makiruta ugitiri na niguo ona magakorwo magikimenya mururungano uyu ni waki na megukorwo makirora ku tugukorwo tugikurehera mohoro ma uria gwatinda mohoro-ini maitu ma hwai-ini no mbere yo ni tugukorwo tugigutariria imwe kwa imwe uria maundu mekwigariura no riu mwiroreri wa Inooro TV reke twambe tuhuruke hanini tugukorwo tugicokereria na mangi maingi thiini wa tabarira ya uge waku. Nyitogeni orege mwirori wa Inooro TV urathi na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku na riu ni twaingira gibindi kia muico gia kuinekereria ndereti itu ya muthenya wa muthi tukiigirira wira wa thirikari ya Kenya Kwanza ratirini orire president atanyite gukorwo akiariria bururi makiria bunge cieri cia bururi guku mucii-ini munene wa Nairobi na mweshimiwa ni twaririria maundu maingi muno kuma guku studio-ini citu ni mwatariria maundu maria thirikari itakinyaniirie kuria matura-ini onao a Kenya no gukaya marakaya riu hari mundu uria atiri nima turi ha twita bururi twiki atia nigetha riu tume irima-ini riri ni kweria turageria gwetha kihonia gia thina hari uri tuna kindu gitagwo representation koguo Wanjiku ni mundu ra mu represent bunge witagwo MP wake na mawira ma MP ni matatu ni ku registrate oversight na egi neriku representation beno wothe ndungiuka wira ucio tarutitwo na nikiuronire riria he kahinda karokire impatience irakinya handu kuri imwana istreta andu aya nini mareto Gen Z ni impatience makona angikorwo mundu urani represent bunge ni akiremirwo ri angikorwo ni athire arigo ni mawira macio make matatu ri ahiana tatuikire ringi mundu wa interest ciake aracitwara ku executive ri nikio wonire Gen Z kana andu acio magiukira makoiga riu ri ni tuguthikiririo matiathia bunge guthukangia mathia nigetha maiguo ati wenda atumire kundu kuu ri oko ni koiburi wakwa kaiburi wakwa we koiburi ndwa ni represent na njira yagiriire thino wothe wagiru ni gucofo niki ni bunge mawatho mathondekwo ma kumenyerera indo na uria tugwika atia ucio ni undu umwe tuoka thiini wa national government nigerie kuhe mawira priorities ni tutige kuoya indo tugatwara guku etari kwananga tondu for example time issue mureta ya NHIF ri ndiari na thina uria wokorwo ya kabaga nginya a certain level no wengira enhance ro ite ku affectwo no ri problem imwe ni ndiroria thirikari ino ni gie kina kindu gigwitwo priorities tukwanjiriria na ki na tumike na njira ya transparency na indo kuprada indo cia bururi tondu ngirora uria nie ndikitie kuona ri ni ati undu wothe policy yothe rathi kurehwo ni thirikari ino ya Kenya Kwanza hari iroreti irarorio o njira ya gutuma
policy makers kana aria mara implement mangiona kindu gia kuria kuya direkuona njira ati irigiire na njira na ona kodina records wega muno ri riria turandikirwo tukerwo ati ko implement SHA icio ni irahuthira 104 billion ko implement nyamuteo ri o riria twina ciana thomu ciekete maundu ma technology ingihuthira 500 ri what is this you see riria ndirona ati aya anene aitu aya twathire ku represent twatumire kuria turathi ku ma represent mundu mushara wake ni njui wa MP ni 700,000 ona korwo ndagikobeirwo milioni 10 nigetha ngikure gikari kia guthiaga gicagi na kiori ici ndutaga ku ici milioni 2 milioni 3 kiumia you know wokorwo ni honge cia thirikari ciagiriirwo ni ituike ni take charge na ituike responsible na tumenyerere gwika atia uitangi mwerekeri wakora njira uyo na ndagika imwe tu ciugo ciaku cia mwico makiria ona waririe mwirori mwireke njokie ngatho kuri oinywe hindi ingi mwiroreri na supporters kana members a Universal Unity Party ni njwe muri ingi orofa njokeria leadership ya UUP tongoretie Robert Waireri raia nayo na andu aitu ni ati ni tumenyagia ati angikorwo kwina thina turona twina guo ri thirikari itu tuthio na mbere na kumithaitha na kumihoera tondu na mahoya ni mega muno na magicenjie mundu ukuigua ndangikota gucenjia aya nao tuma nao kuma mugucio mwena uria wa kuria ruguru mwecimu wa Ngenya na Mbote ku muthie mutugeithanirie ni ndi secretary wa bururi no munyone ku njukite gucera koguo ni ndaigua ngenete ne inoro murarathimwo amu tiga ni inyue etagwo for the state nikio rona riu bururi wa andu mohigite makiria na koguo ndakiuga hindi ingi twagicemania ri to tugucirunga koguo muthie thayo na ndacokia ngatho muri inyue ri ni ngatho cia mwanya muno makiria na nigo gwita no gatia giathi gitu Kate Muthoni ona ndikuria marego jikie mwaro mwena ucio ungi wa studio nigetha tuthito inikiriirie ndereti tu ya muthenya wa muthi. Thengia muno Gitonga muri hamwe na Amos Kifeni muteti ni taigwa uge waku thengia muno ni gwikinya guku na mwiroreri ona mwena uyu gukorwo ngihe ageni aria tuma no o ndagika 5 makoro makiharia makiheana uge wa muthia na tukwanjiriria nawe MC wa kurege Feferi Mangeshe twire uge waku wa muthia na oho bururi urorete ha thank you ni gucokeria andu a Kibeferi ngatho na Nyandarua ndimere ati ni kuri na itu rahiukite ria kuga ati gavana Kiaria Badilisha ni araigatwo ndimere impeachment ya Gachagua otoria Jesu akwiriire andu othe Gachagua ni arakwiriire Mount Kenya thini wa impeachment gugu uti mundu ungi ubati kwamba ko impeach ihinda riri tubati kunyitana muno makiria tusofu mathina maria andu menamo na ni ngwirithiria andu akwa a Kibeferi ati ni turathie na mbere kunyitarira na Kiaria Badilisha gavana witu na niguo tutigirire ati ni twahingia maundu maria andu matwiriire akaunti machinery ni iguka kuria gwitu machinery na ni tutanyite gwaka fara makiria ya kilomita 20 tuna bwaro yo ya mahedu ni tukumi operationalize awamu iko na matura maria mangi marigiceirie ni tuku operationalize na ni undu mwe na gutumira mbeca iria tuhetwo ni thirikari iria mugao uri urakinya mbeca iria irakinya ati tutigire ni twacitumira wega tondu ihinda riri ni tuhe andu mwihoko hari uhoro wigie bururi tondu bururi turi na thirikari aria ikuo twarora ni ati tutingicoka na thutha tubatie guthi na mbere na andu meyumiririe no ni ati riri ndiria wacagũranagwo ri andu ni maugire wendi wao tugithi na mbere ni kwenda mori ati riu ihinda riri tukorwo tukihoya muno niguo tukona wendi wa Ngai tondu ciana cia Israeli muthenya umwe ndi ciathire ikiuga ni ikwenda muthamaki uria cirehutagia na iria ithagia no ndwari wendi-ini wa Ngai tuthi na mbere kuhoera bururi niguo tugie na atongoria aria maumanite kuri Ngai tondu riria atongoria ega mari thiini wa utongoria andu a Ngai ni gukena makenaga na magakorwo magacirite na njira nene muno koguo njuge ati thiini wa Nyandarua
no tuguthi na mbere kuuria thirikari nene maundu maria yatwiriire ta stadium or Karau Stadium, JM complex iria yakagwo, maundu maria megie bara iria ciabati gwikirwo rami no tuguthi na mbere kumoria, ona University ya Nyandarua ona okorwo model ya university ni kindu gitari kiega kwa ihinda riri no tukurio na ithuĩ tukorwo tukiheo chata na njokerie ngatho aikari othe a Kĩbĩbĩri ni undu wa kuhe mweke na otoria ndimerithagiria ndikumaconora na ni tuguthi na mbere kuhingia maundu maria matutumite twike. Asante. Thank you muno. Mweroreri ucio ni Honorable Paul Ngeshe ni chairman wa kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ kuria Nyandarua, na oho nowe MCA wa kuria Gĩbĩbĩri no akiwa maundu maria arerira aikari ago ake. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ni twaranirie na Ikwa Wambũti ũrĩa ni mũthathaũri wa ũteti agĩkorwo agĩtũhe uge wake wa mũico, na mathaa nĩ mathiĩte unyihie mĩario. Muthoni, it's unfortunate that nĩngũnyihia mĩario ngĩtiriha no mathaa magĩthiĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũngĩka. Uge wakwa wa mũico Muthoni, ingiuga thirikari nĩ gũbatara kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ thĩinĩ wa matũra maitũ kũrĩa nyumĩte kũrĩa Ndaragwa, tugaga Thuraku ikindagĩria marima-inĩ nĩ kũhũna. Thĩna ũrĩa mũnene mũno thirikari kana kĩrĩa ndĩratanya president nĩ gũkorwo akĩrora kumanagia na haha gũthiĩ na mbere, nĩ mabatie kũrora mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ circulation kana ũthiũrũrũku wa kĩng'otore thĩinĩ wa andũ. Andũ matirĩ na mbeca na thirikari ndĩngĩrigwo nĩ njĩra iria yagĩrĩire nĩ gũkorwo tondũ ataaramu othe menao hau. Mũndũ ũgwĩtwo minister wao wĩtagwo Badi aroigire mangĩhonokia mbeca iria ciagwo oro mũthenya tũtingĩkomba kuma na nja. Angĩkorwo mũndũ ũmwe wao nĩ ũyũ ũguo rĩ, hawana budi nĩ meke ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, nĩ meke ũndũ ũrĩa wĩ wa ma, tondũ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ, na hinya ũrĩa wombũrire thirikari ĩno yombĩtwo thĩinĩ wa mũthingi wa Ũkristo, yombĩirwo kanitha-inĩ, na rĩu ona andũ arĩa maranegena mũno nĩ andũ a kanitha. Vision 2030 ya Kibaki yonekanire nĩ mũtongoria wecirĩtie mĩaka 20 mĩingĩ mbere ĩrĩa ĩkaachivwo kana ĩkoneka nginya we mwene atarĩ wathani-inĩ. Reke tuone thirikari ĩno ĩgĩtwĩciria tiga ithuene ĩgĩciria nginya harĩa kabere rĩrĩa magakorwo matarĩ ho, ona mangĩrĩ na mĩaka ĩrĩa mĩingĩ mũno ĩheanagwo nĩ katiba, matwĩcirie nginya kũu mbere gũgaikara atĩa. Ciana citũ nĩ iranegena, nĩ iroimĩra street-inĩ, nĩ iroiga mũtũrĩre wacio kũringana na mĩaka ĩrĩa 70 Ngai aheanaga, nĩcio ciĩna mũtũrĩre ũrĩa mũnene mũno, no nginyanagia matua marĩa mothe megwĩkwo nĩ thirikari makorwo me matua marĩa marongoreirie harĩa kabere. Kibaki aheana example ĩmwe, oigaga ũngĩkorwo ũgĩthiĩ ohete thabarĩ ũgĩthiĩ gwitũ Ndaragwa, ucoke wathiĩ warora wĩkore Naroko umenye nĩ ũrĩte. Angĩkorwo thirikari ĩno nĩ ingiuga harĩa ĩrorete nĩ ĩrore nja ya ngari ĩmenye nĩ ũrĩte. Ndigũkĩrĩkia kana ndigũtiriha itakĩgeithĩtie andũ arĩa tũikara nao kũrĩa Ndaragwa. Nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi by the way kuma Kĩandongoro nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩnyanjui. Sunday ngathoma kũrĩa Divai kanitha wa AIPCA, kanitha karĩa ka Idi. Kũngĩthiĩ ũrehe thĩna no ũhũrwo na kanitha thiĩ na mbere, na nĩ mangenagia mũno andũ akũrĩa gwitũ Ndaragwa, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria, na rĩrĩa rĩngĩ ũrĩ njĩta oro haha tũke twarie maũndũ ma Ndaragwa rĩu mũmene uge witũ ũkorwo nĩ wa Ndaragwa no ngakena, na nĩ thengio mũno nĩ gũtũroraga na ritho rĩa tha na inoro rĩrotũra. Asanteni sana. Thengio muno mwiroreri ũcio Ikwa Wambũti nĩ mũtaaramu kana mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, na nituma o hamwe na MCA wa kuria Gĩbĩbĩri, na oho nituma na mũteti agwĩtwo Amos Kibe, na nĩtwakorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ kũigĩrĩra thirikari kana wĩra wa thirikari ratiri-inĩ nĩguo tũkĩmenye nĩ marĩkũ mahotete kũhingio, nĩ marĩkũ matahingĩtio, na oho nĩ marĩkũ a Kenya maratanya magũkorwo makĩhingio. Tũcokeria ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũnyitanĩri waku, na oho ngoya mweke gũkwendithĩria mĩaraho mĩega, na ngũririkania atĩ no tũgũthiĩ na mbere na ũmemeria wa ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, na makĩria rĩrĩ president atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya kũrĩa bunge-inĩ nĩguo kwaranĩria na bunge cierĩ kũheana scorecard yake kana wĩra wake. Koguo ndũgathiĩ haraya, ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ĩrĩa kwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi.